Acabithia a mabuku kuma mabũrũri ngũrani thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika hamwe na mabũrũri mangĩ ma Rũraya matanyĩtwo kũgomana gũkũ Nairobi kwambĩrĩria mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa kĩgomano kĩa 24 kĩa wonania wa mabuku. Compare the figures of last year where we had about 105 exhibitors. Now we have grown to 120 plus. And still there are people who are coming, even as late as yesterday, to ask, do you have more stands? Yet we are fully booked. It's important to emphasize that the NIDF, organized by the Kenya Publishers Association, is the biggest and most prestigious book event in Africa. Kenya nĩ gatagati ka mabũrũri marĩa matacũkĩtie makinya harĩ kũgacĩrithia gĩthomo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũcabithia wa mabuku ya East Africa Education Publisher Kĩarĩ Kamau akiuga mũgarũ na hau kabere rĩu arutwo othe nĩ makoretwo makĩamũkĩra mabuku ma gũthoma na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kenya is the only country in Africa that has been able to achieve the ratio of 1:1 in terms of book provision to the learners at primary schools as well as at secondary schools, and it is among very, very few all over the world to achieve that. Kamau atarĩirie atĩ monanio maya nĩ megũteithĩrĩria kũgacĩrithia muonere wa Akenya ũkoniĩ mabuku na kũhe kanya arĩa makoretwo sekta-inĩ ĩno kũmũrĩka ũrĩa mangĩgacĩrithia ũruti wĩra wao. We want to broaden the world view of Kenyans. We want Kenyans to interact with works that are published in other parts of Africa as well as the rest of the world. Schools, teachers, parents and learners are particularly welcome to this fair to see the variety of books on offer, including the CBC textbooks. Monanio maya mokĩte rĩrĩ acabithia a mabuku mareharĩria nĩ ũndũ wa gũcabithia mabuku marĩa mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa gũthũrima mĩtaratara ya mathomo rwa KICD nĩ ũndũ wa arutwo a grade ya 8 wĩra ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo rĩkĩrĩire mbere ya tamu ya mbere mwaka ũkĩte. Grade 8 learners will have all the books that they require to the ratio of 1:1 come January 2024. Check any institution in any informal settlement here in Nairobi, in a high-end estate in Nairobi, in the remotest village in Homa Bay, in Lamu. Check any public school, and I can confidently say every child has got their own book. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩrutithania wĩra na acabithia a mabuku gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maramũkĩra mabuku ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ona kũhanũra ũguo, acabithia makiuga kũrũmĩrĩra ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, thirikari nĩ ĩbatiĩ kũmehereria gĩcunjĩ kĩa 60% harĩ igana kĩa igoti rĩrĩa rĩgathikĩirwo ũcabithia wa mabuku. We as publishers do not suffer directly. It is the end user because we load that VAT on the price of the book. Thengia ya igoti mateta mangĩ marĩa meyumĩrĩtie nĩ hathara ĩrĩa icũngagĩrĩrio nĩ tũrĩa nĩme o mwaka acabithia a mabuku makiuga mathiaga hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 300 kumana na tũrĩa nĩme gũkorwo magĩcabithia mabuku mao mũgarũ na watho. Any book that becomes a bestseller, moves in volumes, is a target for these pirates. And now they have moved from the print to the digital. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.